kwĩra andũ no kũigua ndaigua music anda ndaigua yo ri amenya rĩu ri ona ngeithi gũtirĩ gũtirĩ na ũruru cinene ona no munyaka nĩ tũkũgeithĩtio nĩ Triza Munyeki ya session ĩyo tũgeithĩtio kuma kũrĩa kũrĩ Karagwa-inĩ nĩguo nĩ wega ũguo Ndaragwa mũraire atĩa kwanyu nĩ tũraire wega mbura nĩ icokete gũkegacoka ĩgaheceni ĩgacoka ĩkora ndionete kaũndũ koru no nĩ gũkura gũthiĩ matukũ maingĩ nĩ ranunga mbura nĩ tutungeirie rĩu mũthenya ũyũ wĩtagwo wa gatatũ Wednesday nĩ mweri 24 mweri wa kenda 2025 nĩ kuga gũtirĩ Wednesday gĩtũkona ya mweri wa kenda ya mwaka ũyũ wa 2025 Wednesday gĩgwakorwo kwĩ mweri wa 10 tũgakorwo tũrĩhĩtwo mũcara rĩu rĩ na ndũkanjũrie ndaririkana mũcara atĩa nĩ kwĩharĩra rĩ mũthenya no rĩkinyaga cina tuma nake tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ rĩu kĩu nĩ haya yes kana wĩna kĩo thoma thimo 13 mũhari wa 12 ũndũ mwĩrĩgĩrĩre ta ũndũ mweterere one he gweterera na kwĩrĩgĩrĩra ũndũ mwĩrĩgĩrĩre ĩyo nĩ hope tiguo ũndũ mwĩrĩgĩrĩre waga kũhinga nĩ ũragaga mũndũ ngoro no ũndũ mwĩrĩgĩrĩre wahinga nĩ ũkenagia mũndũ. That's a very good point. Anita. Kile kiugo kia Ngai etiguo. Nĩ kiugo kia Ngai thimo 13 muhari wa 12 na twatũmirwo nĩ mwarimu Weston atĩ ũndũ mwĩrĩgĩrĩre waga kũhinga nĩ ũragaga mũndũ ngoro. Nĩ ngwĩrĩgĩrĩire Njoroge nĩ egũka. Kama nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ tuga nĩ takana nĩ ũkĩrĩire kana gaku rĩrĩ nĩ ũgatwara handũ karĩa chips na ngoro. Nĩ ngwĩrĩgĩrĩire nĩ ngũheo ũteithio nĩ ng'ania. Nĩ ngwĩrĩgĩrĩire macini ya gũtũgeithia. Ao kahĩtũkĩte. Ũndũ mwĩrĩgĩrĩre ũngĩaga kũhinga. Yes. Nĩ ũragaga mũndũ ngoro. Na nĩguo. Haya gũkua ngoro na gĩthũngũ tũngĩona nĩkĩ? Nĩ kuigua waga hinya, you are heartbroken. Kana disappointed. One. Nĩ gũtuĩka disappointed. Yes. No ũndũ mwĩrĩgĩrĩre ũngĩhinga. Mũndũ akenaga. Eka ndekoragwo Australia tweranaga atĩrĩrĩ ngũkĩmenyaga. Ngũciona guo mũndũ etagwo Njenga. Njenga ikoragwo kũrĩ Australia. Njenga geithĩka rĩu yanjĩra atĩrĩrĩ kaũndũ gothe yakwĩra ngũkĩmenyaga. Tarĩu ngĩra mũndũ egĩcagia atĩrĩrĩ nĩ gũtũmĩra ngiri 5 yeterera. One. Nona yeterera nĩ gũtũmĩra ngiri 5 thaa 7 atanakinya. Nĩ mũndũ ũcio ũtiretereire. Ĩni. Ũcio nĩ ũndũ mwĩrĩgĩrĩre. Ĩni. Ũkĩmũria nĩ ũgũtũma thaa 7 yakinya thimũ ĩkoragwo hau ĩkaitaroka. Ĩkaitaroka. Thaa 10 ĩgakinya itiroka. Thinacara gakua ngoro. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ. Kama gĩkwĩra njigĩria ngiri 2 rĩ. He mũndũ nake ngwĩrĩte njeterera nĩ ngũkĩrwo kama ndatũmirwo. Kuma he mũndũ ũngĩ. Rĩu nake ũcio rĩ he mũndũ ekwĩrĩte. Rĩu ũkoraga nĩ gachaini. Rĩu andũ aingĩ ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe nĩ rĩugaga andũ aingĩ mũno ngoro. One. Koguo thengio mũno thimo 13 mweri wa 12 mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ gĩcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na mumenya Ngai nĩ arĩ matũ na iguaga. Na nĩ arĩ maitho nĩ arona. Nĩ ona no wacokia na no tanacokia. Nĩ aigua no wacokia na no tanacokia. Kama ndũngĩenderia andũ guoya noguo. Ngai nĩ aiguaga. Ona no wage kuga na kanua no Ngai nĩ araigua nginya nĩ arona ngoro yaku thĩinĩ. Na nĩ ona ũrĩa wacokia no tanacokia. Kwĩ macokia na matinanĩrĩra. No nginya Ngai no arona. Atĩrĩrĩ nĩ wanĩrĩre ti ũkire. Kegwĩre nĩ reke thiĩ na mbere kwĩrathimirwo. Ngai nĩ mwega. Rĩu ngathĩti ya Nation ĩroiga atĩa? Ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ mũthĩ bũrũri wothe rĩ kana kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ kwĩna kĩgagayo. Wa mbere wathiĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ kũingata ireingata andũ kana ikera andũ ngo ndũrĩ na mbeca cash gũtirĩ gũthondekwo tondũ SHA ndĩraruta wĩra nĩ ũndũ tũtirĩhĩtwo mbeca cia kuma nginya hĩndĩ ya NHIF. Gĩthomo nakĩo kũrĩa kwa university arutwo aitũ nĩ maingata matirathoma maratinda thukuru matarĩ ndũ mareka tondũ nao arutani a university nĩ mathiĩte nĩ magomete
Hai na kukuria county-inĩ rĩ na nginya county ya Kiambu no ndio tumarua handũ rĩ. Ni aruti a wĩra county nĩ marenda kũgoma. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ matirĩhĩtwo mĩcara ya mĩeri 3. Moria county nĩ kĩrĩ county ĩrauga atĩrĩrĩ kaene thirikari nene tarehete mbeca rĩu kũratuĩka treasury nĩ ĩtarekererie mbeca ĩna thirĩ mũnene mũno na mũingĩ mũno makĩria maciringi bilioni ta 30 magĩrĩirwo kũnengera county nĩgetha county cikĩrĩhe andũ a wĩra. Koguo rĩu tũrakĩrwo bũrũri wĩ moko-inĩ matarĩ mega. Yani hara bũrũri ũrũgamĩte rĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩu kwa ũgima wa mwĩrĩ na ngwĩra nĩ maũndũ marĩa mebata mũno. Kwa ũgima wa mwĩrĩ mathĩna na gwa gĩthomo mathĩna kũrĩa kwa ruti wĩra mũingĩ mathĩna nĩ ũndũ wa kwaga mĩcara. Ndeto icio ingĩ twekĩrĩrwo ritũ nĩ ngathĩti ĩno nĩ cia gũkinya mũciĩ kwa ateng'eri arĩa marareheire bũrũri ngumo nene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Ũyũ ũramũkĩrwo haha nekĩrwo nyeki mũtwaretwo ũũ etagwo Lilian Odira arahotire hinya rĩa mita 800 na shida rĩa mwena wa iretu etagwo Lilian Odira. Nĩkĩ akĩhumbwo thũmbĩ ya nyeki? Nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra karibu nyumbani. Na gwĩcigo nĩguo ma welcome mũndũ na makaina na ĩyo nĩ wa mwena wa Homa Bay. Aya angĩ mararĩ a mwena ũmwe aya nao mamũkagĩrwo nginya na Mursik iria igagatu. Haya nĩ ndĩrona harĩa rũgongo ngĩrwo atĩrĩrĩ aciari a ciana iria ciahĩrĩirie kũrĩa Endarasha na rũgano rũrũ tũrarĩ naruo mũthenya wa ira nĩ mathitangĩte thukuru ũcio na thirikari nĩ tondũ wa hathara ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ĩrĩa mwaki wacinire ciana nyingĩ mũno ciana 21 tũhĩ na magĩkua kũrĩa Hillside Endarasha Academy. Nĩ tũgũkĩona cira ũcio ũrĩa wambĩkĩtwo kũratuĩka ũrĩa warĩ Minister Fred Matiang'i mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na atongoria a Jubilee mbere ya mũcemanio mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa Friday kiumia gĩkĩ na muoroto nĩ ũrĩa Matiang'i angĩneo ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. He kaũndũ karethe gĩake ũhoro wa thũgũrĩ ya mũcere. Mũcere ũrahirwo wa ciringi bilioni 15 kuma bũrũri-inĩ wa Pakistan na kũratuĩka atĩrĩrĩ kurari andu ingi muno marendaga kuheo wira ucio na mareketi ihoya ria kuheo wira ucio wa kurehe mucere tondu mucere ucio no makire no mabilioni 15 ni mbeca nyingi no kurumbe wira uraheirwo itonga 4 itonga ici nyani aya angi ni marori atiriri aya angi 16 ri mareheririe tena no rameheririe raini-ini ya kurira haha tondu ino ni wira wa bururi thina ti kurehu kwa mucere thina ni tende ogwira heanirwo ri no rikana hindi ingi mucere kireho he andu nginya mainukire. Ngathĩti ya The Standard irauga ati Ruto guthakirwo ni Raila yathakirwo koru nĩ mũmbĩkĩra kĩiho tondũ Raila araugire atĩrĩrĩ no nĩ kĩũria aroririe no wakwĩra ODM ndĩkarũgamia mũndũ 2027 no nĩ ndanauga mũndũ ũcio no rĩu kũragĩtuĩka atĩ Raila nĩ arathakĩra President Ruto na hihi gukonekana ta kamutiga ta kamweherera no nĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya Raila umenya kwa mirango ya mũng'ethanĩro yahingirwo tene nĩ wethũkĩrie rĩtwa ndũngĩtuĩka wa kũhũthĩra andũ arĩa angĩ. Junet Mohamed akoiga atĩrĩrĩ ngwatanĩro ciothe cia kĩũteti Njoroge cikaraga mĩaka 5 mĩaka 5 yathira ũkariniu kũhĩtũkĩra gĩthurano kana tiguo yona ateti tũtimathuraga mĩaka 5 nĩguo no rĩu kĩrĩa ndona ngathĩti ĩno ya karĩ yekĩra mbica president ahana mũndũ wĩna meciria na Raila athekete no atĩrĩrĩ karĩ gũthekerera arathekerera Ruto nona Raila athekete na ĩno nĩyo story ya mbere kuona i positive ya Ruto for in the longest no ũrĩa ũkoretwo na kaũndũ kĩrĩa longest ũmũthĩ guo ndona ngathĩti nĩ yandĩkĩte ũndũ wa Ruto angĩiguĩrwo tha as opposed to gũkorwo rĩrĩa rĩngĩ ĩkoragwo ĩrehete ya rĩrĩ Ruto nĩwe wĩna kĩbũi akĩrumia bũrũri rĩu haha ũmũthĩ rĩu ĩroria atĩrĩrĩ Ruto no korwo nĩ gũthakĩrwo arathakĩrwo koru nĩ Raila. Haya good nundu wa mathaari niĩ tũgũkorwo na Charles Gakuo Air Travel and Related Studies tukĩrĩ ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi ithaa-inĩ rĩa thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nawe Njoroge mũno niĩ mũthĩ tũgũkorwo na njamba ya kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai ĩtagwo Dionysius Dionysius no amuona nĩ MC ũrĩa ũkoretwo nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa kwandĩka marũa ona gũtuĩka araigire ndamekĩrĩte thaĩri makuga nĩ atiga wĩra ti kawaida mũndũ mũthure gũkũ Kenya gutiga wira atari maundu megie horo ũgima wa mwĩrĩ nĩ gutiga wira atĩ nĩ tondũ nĩ ona ndarahota gũkinyanĩria tungata ũrĩa wĩkũ nĩtũkũrania ciũria nyingĩ mũno nĩtũkũmũria ciũria etagwo Dionysius. Thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri na nja wa Jamhuri geithĩka rũcinĩ karibu sana Inoro rũcinĩ 2248 nĩ namba itũ ya SMS. Ona ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV nĩ rĩamenya nĩ kũrĩ Ali Risers karibuni sana thĩinĩ wa hau mũtambo ũcio witũ wa YouTube na njĩra ĩngĩ yothe ũngĩtũkinyĩra nayo makĩria ya YouTube
twandikire ndumiriri yaku nituko tukimirora thiini wa kumuramura tukimuramura magatheti na twarikia nona tukumwarahura aria mwe hau ithaa ria kinya no kahinda kani kahinda ga guthoma mohoro maitu na njira nguhi. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe riu reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi na mani ma ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Family ya muthigari Benedict Kabiru uria worire mieri 3 mihituku ari mihango-ini ya kuiga thayo bururi-ini wa Haiti ndiri yaheo uhoro kiumburo wa kuria mwendwa wao athire. No riboti iria irekereirio ni president ari kigomano-ini kia unga kuria bururi-ini wa America ikamaturia ona makiria kuona ati president aratangathire Kabiru ta afitha umwe hari atatu aria makwite kana makwire mihango-ini ya kuiga thayo bururi-ini wa Haiti. Charles Gikuga wa Kariuki ni araneirie na family ino na no aratuhinguria mohoro ma maitu na riboti ino. Riboti irekereirio ni President William Ruto ari kigomano-ini kia unga bururi-ini wa USA ati Benedict Kabiru ni umwe wa mbiraru ithatu iria ikuite igiteithiriria gucokia thayo bururi-ini wa Haiti. Etigete family ya mbiraru uyu etukaneirwo ona makiria kuona matire maheo ndumiriri nginyaniru egie mwana wao ni thirikari. Gaturi aregete kugira araregete kuga atathiete niki riu ni athire kugira nako riu athire kugira nako riu ni ndirona faida ona imwe abatie njirwo tene ati Kabiru ni akuire ni mwiri wake turarehe no riu ri kutura njigitwo na ruo kuringana na muru wa nyina na Kabiru Philip Kamau kwaga kuheo ndumiriri nginyaniru egie Kabiru niyo yatumire family ino guthie igoti-ini makienda kihoto kiao gikinyanire gia kumenyithio kuria mwana wao ari. Mutwire Kabiru wathirio no through official thirikari tikindu gia kuga na kanu mabatie gukorwo public ini marute press release mauga president ugu araugire uhoro ucio ni wama na gwekikiria uri twina ciuria nyingi gwekikiria uri nari nyina Jacinta Wanjiku augete matibatie kuheo riboti ya mwana wao king'ang'a-ini kuona ndumiriri ya president ari nja wa Kenya ndina maithiranira wega riu magieterera kwamukira ndumiriri nginyaniru kuma kuri anene na atongoria a borithi niguo ngoro ciao ciganire na gwikwo kuringana na watho niguo kumehereria kigiriko na gitangiko kia meciria. Uiguo kuma mweri wetatu mweri 25 uturite wi hau wetereire ni horo wina ruo na president ndari na gitumi ona ni ndirona gitumi ona kimwe gia gweterera nginya riria agakinya kuria angiroigeire oro guku kana angioigire because it is a very top secret. Mamawe wa Kabiru Daniel Kabiru augete ona metereire kuigua itua ria igoti family koretwo na maithori ma guikara nduma-ini undu uria watumire marugamie mihango miingi ya muturire makiringaringa mawabici maingi ma thirikari gwetha anja cia ciuria nyingi iria iri ngoro-ini muno kuria muruo rwa mwana wa mundu no turie hi no magitucokerie okira mangata gucokerie kana turiganirwo tumareke no umani ati dikucio tini kuikara ugo na wasi wasi utakumenya ni ati uikara wele ko na shario wandu wasi na jirere kuna na ni kwa shario na ne buru kure hibu ndo hota guthie ucio ni uro to muri tumu hari thu wau tukira kihama tukumaingi kogo tungihoya tu thirikari itoiguire tha ituhe anja yohoro wa Kabiru. Family ino ikoretwo etukaneirwo ona makiria kumana na riboti iria makoretwo makiheo ciegie mwana wao Benedict Kabiru riu makienda thirikari kuheana riboti nginyaniru oriri metereire itua ria igoti. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Nega muno Charles Gikuga wa Kariuki nundu wa riboti iyo yaku thutha wa ateteri aihoto cia o mundu kumeneria gukira kwa maabitha a borithi thutha wa gikuo kia Simon Waru session-ini ya borithi ya Central kuria Mombatha. Ruhonge rwa uthurimo wa murutire wa wira wa maabitha a borithi niruo IPOA nirio yumiritie na kwambika uthuthuria wa gikuo giki. Francis Mandi ni wokoretwo akirumanirira na rugano ruru kana gikuo giki kia Waru na nowe uri na ndeto ici makiria. The silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter. A Kenyan dying in a police station is not a simple or a minute issue. This is a very big issue that deserves national attention. Up to now, from last week Wednesday, when Warui died, up to now, they have not uttered any word, even to the media. Tondu ndungihotekeka ati uma Nairobi wi muoyo ugikinya Mombatha ri woka waingirio borithi after guthie borithi ri ati ni waruto ukuite ati twagukora moshari. Thutha wa makaya mandu a nyumba na ateteri ihoto megie gikuo na njira kiriga gia Simon Waru riu ruhonge rwa IPOA ni rurekereirie ndumiriri na kuga ni rwambikite uthuthuria. We are at the tail end of the investigations. We have taken the statements of those who have interest, the investigators. Normally we rely on expert report in investigation. We witness also the postmortem and the main cause of death, as by the pathologist who is an expert says that it was due to cardiorespiratory collapse due to fracture of the neck, which is consistent with the fall from height. IPOA ikiuga mena riboti ya mwiri wa mutigaire na ni marathi na mbere na kuhunga aina mahuri na ni megutabania uthuthuria na kinyi. I want to urge the public to be calm as the matter is being investigated, and once any culpability is found, people will take responsibility. Oho IPOA iroiga ni yukitie mbica cia CCTV uthuthuria-ini wa gikuo gia Simon Waru wa ukuru wa miaka 26 uria wakuire muthenya wa gatatu kiumia githiru ari moko-ini ma maabitha a borithi. And we have sent toxicology report to the government chemist, and once the results out, our investigation will be complete, and if there is any officer found culpable from them, then people will take responsibility. Mwinene wake kamanda wa borithi guku Mombatha niwe Ali Nuno augite afitha uria ukunyitikana na mahitia egukuwa mutharaba wake we mwene. No ona kwina mwihoko wa kihoto kia mwanake uyu kumathwo, IPOA ndiheanite ihinda riria egukorwo igitabania uthuthuria wayo. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Ni wega muno mundu gwitwo Madi ni ndu wa riboti iyo yaku na nigwenda tabatikiria tugicokereria ni kumethia ciegie ati thibitari cia andu kiumbere ikoragwo rungu rwa ngwataniro ya Rufa riu ni magitie kana ni maigite mari ihinda iritu ria gutungatira arwaru. Uguo ni kuga ati andu marathie makero macoke kana marihe mbeca baribari icio tugucokereria nacio ni mayorero ni mohoro maitu na njira nguhima Inoro rucini. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Kiroto gia kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire mwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 26 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ugeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Pogua directini ya wendia wa migunda. Na pesa si tiraigana kulia na
Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. No kĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere gwikarania na thibitari cia andu kiumbe iria ikoragwo rungu rwa ngwataniro ya Rufa ni ciugite ati iri na ihinda iritu gutungatira arwaru aria marekinyia thibitari-ini ciao na kandi cia SHA na ndi kumena na morito ma kwamukira marihi kuma kuri thirikari. Thibitari ici riu irenda thirikari kuriha mathire maria SHA inamo kana inamo ma SHA hamwe na kuhanyukagia marihi riria arwaru matungatirwo. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ari na riboti na makiria. Thibitari ni umwe wa mundu kiumbe tauni-ini ya Juja ni kwerecho wa Mbui ekinyitie kwamukira motungata ma urigiti ende ekinyitie ku atari na uma wa kana ni egutungatirwo kana aca thutha wa thibitari cia andu kiumbe rungu rwa Rufa kwanira itire tungatagira arwaru aria marekinyia na kadi cia SHA. Ilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency kabidi nimeenda hosi. The hosi yenye ilikuwa karibu ilikuwa this hospital and it's a private hospital na nilikuwa nimesikia mambo na SHA. It is not working in private hospital as from yesterday. Wambui oigite agite na munyaka thutha wa kwiyaria na thibitari kumukwatha thutha wa guthikiriria kiriro giake. Nikajiongea wakanielewa, nika inconvenience juu sasa kama mtu ndio alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndio alikuwa anategemea mwaka mzima, ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. So kama haitafanya ita inconvenience watu wengi sana. Kumana na mathina maria arwaru na thibitari ici cia andu kiumbe irahetukira urugamiriru wa thibitari uyu ugite namba ya arwaru aria marona o muthenya ni ikurukite thi muno. Ni turonaga arwaru makinyite 70 muthenya wa ira. Ni turonire arwaru riu nginya mathaa ma hwaini maria magukinya thaa 5 cia utuku turonete arwaru 18. Thibitari cia andu kiumbe ciugitwo na ikiendaga gutungatira arwaru ni iraremwo ni kurigwo kana arwaru mamukira urigiti. Thirikari kuhitukira SHA ni kuriha kigina kiria thibitari ici ihuthirite. No turemwo ni kuona arwaru a SHA ringi kuringana na marihi matikoretwo mari mega uguo, tondu ringi ni urakora SHA yahota gukwagarara ndina kurihia na ringi ni ugucoka ugakora ringi ona ya kuriha ka percentage kanini muno, kuoguo ukona ndurahota guthii na mbere na wira waku tondu ni kurakinya ugatuika ndurona nginya ona ndawa ona misara yo ya rutia wira ni iraga. Gukiri uguo thibitari ici thirikari kuiga mabataro ma arwaru mbere na njira ya gutigirira marihi ni marekererio kuri thibitari ciothe ihinda-ini riria riagiriire gutari guthutukania kana ni cia muingi kana cia andu kiumbe. Kuona bata wa arwaru ni gutangikirwo na rua gutekumakania gikiro gia thibitari. Korwo SHA no ihote gukorwo ikiriha ona mariha ona okorwo ni thutha wa mweri ucio ri magakiriha kagina
kaiganĩte atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha aruti aku a wĩra na gũcokia ndawa iria ihũthĩrĩtwo nĩ arwaru arĩa makoretwo makiona thibitarĩ na indo ingĩ hihi gĩtũmĩkaga ta theater kana maternity rĩrĩa tũra conduct deliveries citũ. Maya mokĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa SHA ũtabanĩtie mũcemanio na gĩkundi kĩngĩ kĩa ene thibitarĩ kĩũmbe hamwe na ngwatanĩro ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na kwĩranĩra kũnina mathĩna marĩa magũmĩire mũtambo wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ndwa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ wana cia thaa 5 na hĩndĩ ĩkoragwo hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩnororera ĩtagwo Inooro rũcinĩ na tabarĩra Inooro rũcinĩ kama kawaida ũkagira ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna kama gwa Kang'ethe mũndũ gwĩtwo Tony Muraya tũruta wĩra nake ũkũ na nĩngwenda kũgeithia cũcũ wao. Cũcũ etagwo Rahabu Nduta wa kũndũ gwĩtagwo Como kũrĩa Kĩrwara na andũ aingĩ mamũĩ nyina wa Gathoni. Mũndũ kwĩna cũcũ ũcio etagwo nyina wa Gathoni kana Rahabu Nduta wa kumana ũcio wa Como na kanitha nĩ ngũkwĩra thiaga ACC NS kũu Como. Salimia yeye sana umwĩre tũrutaga mwĩra na Muraya ti mũremi. Muraya tũrutaga wĩra nake gũkũ tuko naye hapa. Bishop Mwaimwe na Apostle Kiongo geithĩkai mũno mwĩhara Jesus Wina Charles Wangodu Atlanta Georgia nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Harrison Maina na njĩra atĩ Tifos matirĩ na gathĩna ona kanini na nĩ makenaga. Reverend Njoroge wa Gwandarũ mũndũ gwĩtwo Marira Nothayo nĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa Famu mũndũ gwĩtwo gĩtagwo Beta Best geithĩka mũno ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Pro Karanja geithĩka na After Academy Mwalimu Weston Wanyaki wa Ratiri mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatahi nĩ njũĩ ũthomaga kanitha wa PCA haha handũ he gwĩtwo Zimmerman no kwanyu gĩcagi nĩ kũrĩa ngwĩciria gwĩtagwo Rũgũrũ Ward kũrĩa Mathĩra na ngũcia kũndũ kwanyu ngũcia nĩ Hĩrĩga kana Ngorano nĩ ũrĩ njĩra wega no ndĩrakĩnjĩra atĩ MCA wa kwanyu kũrĩa gĩcagi etagwo Elder Erastus Mũrĩithi wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathĩra Rũgũrũ Ward nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Jeanette Wanjirũ wa Gatehi. Haya rekethi harĩa YouTube channel itu ya Inooro TV nigetha ngeithie andũ erĩ atatũ tondu nĩ wega ũguo na nĩ kĩhoto kwa rahũra andũ arĩa mokirie rũcinĩ tene na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Jane Kabũi araiga niyo nate ũmũthĩ nĩ birthday yaku nĩguo ngo niyo nate birthday yaku niyo ũmũthĩ happy birthday shake geithĩka mũno nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga mũndũ gwĩtwo Lisam Kohona sana wa Kutus mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Karĩithi Samueli Kariuki na David Thairo kama wa maspika Francis Koigi Koge wa Nyakahũra Don Wado mũndũ gwĩtwo Nionate ũguo ndagĩkũria kana twĩre kana Nionate ũmũthĩ kana nĩ birthday yaku Don Wado geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Peri wa Gakaina Mũnyĩrĩ wa Waya o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Anthony Kimondo arĩa maraiga good morning Kamau nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte rĩ nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakari kana ndĩakũria mũini wĩtagwo Lois Kim abao nĩ akuĩte na ngũcia makamũthika mũthenya wa rũciũ kũrĩa Mwĩmuto nake mũndũ gwĩtwo Peter Kabera ũrĩa ndĩrakũria wa kũrĩa gwitũ gĩcagi kũrĩa Ngemwa Peter Kabera baba wetagwo Gĩtaũ nĩ matigĩtwo nĩ Kabera rĩu nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake gwĩtwo Miriam Wambui na makoma makĩmũhurũkia mũthenya wa Friday kũu Ngemwa rũkũru nĩ itũra hau nĩ hanyitũra yes pole sana reke nyitithanie na ndũmĩrĩri kũrĩ Mr. Danson Macharia wa Mugwe pole sana akihurukia mamu wao muthenya wa umuthi mamu wao Elizabeth Njoki arahurukire na miaka 99 miaka 99 Elizabeth Njoki mahoya meukorwo kuria ACK Trinity Church Gatheru Village kogo pole sana kuma Gatheru Village niko kuma kure Kenyumo wa Gĩchũgũma ndĩreciria Gatheru Village ACK Trinity Church Gatheru Village ndĩcia nĩ Nyĩrĩ no tareke nĩ tũkwĩrwo wega nĩ Kenyumo wa Gĩchũgũma ko nĩ araigua ũmũthĩ nĩguo Danson Macharia wa Mugwe agĩkorwo akĩhurukia mamu wao Elizabeth Njoki arahurukire na miaka 99 nĩguo kwao nĩ kũrĩa Gatheru Village ndĩreciria hihi nĩ kũrĩa Nyĩrĩ no nĩ tũgũkĩrwo wega rĩu nĩ ũndũ wocio na arĩa ngothe maracakaya Kamau tondũ nĩ matigĩta gũthoma ndũmĩrĩri ciothe cia macakaya tondũ nĩ gĩkĩrĩ na nĩ gũkĩrĩ tabarĩra ya ndũmĩrĩri cia macakaya kwa Inooro TV nĩ ũndũ wocio na arĩa othe maracakaya tũkamera poleni sana Ngai wa muoyo amahe hinya hĩndĩ ĩno maracakaya nĩ twageithio rũcinĩ nĩ PS Alex Wachira ũrĩa wa Energy rafiki yangu sana msalimie aratwĩra arona twĩna a lot of energy
Yes. PS wa energy arauga rucini muroneka mwina a lot of energy. Yes. Thengio muno PS Alex Ohashira na nimuraruta wira mwega wa thitima. Gethi inge nigetha twarikiririe ri cioima kundu gugwitwo nederwo mathiko mekorwo Kiharu kuria Murang'a ni Kiharu macio kuria Gatheru village Kiharu Murang'a county ma Elizabeth Njoki nyina wa Danson Macharia wa Mugwe cio ni kinyomo wa Gicuguma na pole sana origi mundu gwitwo atia egwitwo MCA Karaja wa Mariamu MCA Karaja wa Mariamu ni aragithania rucine ndika ni wathoma rugano ndero na ruo hoerwe ciana cia iretu kuria na Ikuru cigoconorithio ni mwarimu giconoko kiundu kicongi muno Jaba nyinyire nyakagwo Njoroge mwana wa Gathara uga atiriri tuthie magatheti-ini aya tumuramure tutegwika atia kugutagutania ndeto ni uru muno nona kana gatiriganagirwo ndukanahitirie mwana ndariganagirwo mwana kaundu taru ekirwo kuma ri o munini gacoka gatuika gatura gekironda na kironda kinu gicoka gika affect mwana ucio uri agakorwo agika maundu na kuthutha-ini kwanja cokari araizi atirire maundu mau amwikaga ndo amwikaga tondu niguo kwagiriirwo amwika tondu ni mwana taru ni he maundu ndekirwo ndi munini na ndirikana nginya muthe mwana ndariganagirwo na ni mwarimu cio ni arekire uru muno na kana kau kage gacamania nawe ke ndagitari no gakaririkana kage gacamania nawe ke na ngari ni gakatagwa guhuriria rukungu ni kuraka aka tuikirie tucokererie na magatheti niguo twina a lot of energy heitura rimwe itura random na nijuga itura random ni megututwara break reke tutoro Gekumari na ni tutoro ni andu megwitwo riri Faguro Faguro riu neko ni moi mundu othe wakorwo Faguro tutoro ni Gekumari na Faguro no nduria fani matura mau ni makuhaniriirie meri wega tundu sawa Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi twina discounts utangiona kundu kungi mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu oho ne tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13 Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Uri mwega jitugo Paul Waiganjo hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka deposit ni 50 balance uri hena meri 6 oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 550 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200 kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 rautu shere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM.
big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Mamaramu ratoire ngombo thiini wa nyumba ino na arari mundu wa kirathi gia thi aikara nyumba-ini barabara-ini ona kana njera atire na ngurani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Yes, Kamau. Wagithiji ni hinda riega ria tumuramure ngatheti. Na tũngĩtĩkĩrĩka nĩ mwĩroreri na angĩtĩkĩra ũrĩa tũkũmwĩra no twanjie na ngathĩti ya Daily Nation Ngai atũtongoretie. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wĩna gĩthagathago, bũrũri witũ ndwĩhandĩte wega tondũ gwathi kũrĩa gwa thibitarĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ irera andũ arĩa maroka kwĩtia ũrigitani cokai angorwo mũtirĩ na mbeca cia kũrĩha cash tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmũtungata tondũ tũtirĩhĩtwo nĩ SHA. Tene tũramwĩtaga mũgoka tũkamũthondeka twetereire tũkarĩhwo nĩ SHA. Rĩu SHA ndĩratũrĩha. Tambe ũkinye hanini tondũ thĩna ũyũ nĩ ũkuongerereka makĩria wona arimũ maitĩrĩrwo gwa SHA na borithi maitĩrĩrwo kuo. Merwo atĩ tondũ kuma mweri 1 December mwarimu na mũborithi kũratuĩka marĩhagĩrwo nĩ SHA rĩ matwarwo kũu thĩna Njoroge nĩ ũkũneneha makĩria. Ngũhutĩrio hanini tu cia ũgima wa mwĩrĩ icio ingĩ nĩ ũgũtũhe. Ũgima wa mwĩrĩ ũrarehe thĩna tondũ wa rĩrĩ kwĩna thibitarĩ nyingĩ mũno ciretia mbeca na marauga kuma twathama NHIF thirikari ndĩanamarĩha mbeca ciao. Rĩu ona mũrwaru athiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ icio thibitarĩ icio iraĩra mũndũ acha niĩ ndenda cash niĩ gũkũ ndiroya SHA ũkũndĩha cash tondũ thirikari nĩ ĩregete gũtũrĩha mbeca citũ. Hagacoka hakagĩa thĩna ũngĩ gũkinyĩra claims. Kũratuĩka atĩrĩrĩ tarĩu ona mwatwara claims imwe rĩ thirikari SHA ĩgacirega na nĩguo nĩmwathondekire mũndũ SHA ĩkaiga atĩrĩrĩ icio na tutikũrĩha nĩguo mwatwara imwe na kanua kana na maandĩko rĩ mũgetwo katero mũkerwo inyuĩ mũrĩ andũ a katero koguo thirikari rĩu ĩreta ĩkĩhithania kana nĩgetha ndĩkarĩhe rĩ ĩrauga ici nĩ katero. Tareke nyambe kũhe example ĩmwe ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ kũgia andũ na thirikari no nginya ũrore tondũ ũyũ nĩ policy issue. Ndaheana mũhiano thibitarĩ ĩtagwo Kamau Hospital. Nanyita Kamau Hospital. Kamau Hospital rĩ na kwĩna Jimmy Hospital na Tony Hospital. Icio nĩ thibitarĩ iria tũndagweta. Kamau Hospital gũtikoragwo na ndagĩtarĩ, gũkoragwo na clinical officer na kwa Jimmy na kwa Tony gũkoragwo na clinical officer. Koguo thibitarĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ ya Kamau rĩ nĩyo ĩna MMO medical officer wĩtĩkĩrĩtio kũ pre-authorize. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ wa kwa Jimmy rĩ kana clinical officer kwa Jimmy na gwa Tony rĩ makera thibitarĩ ya Kamau atĩrĩ tondũ twĩ hamwe twĩ area ĩmwe rĩ ndũgĩtũ pre-authorize rĩ nĩgetha SHA ĩtikĩre gũgatũrĩha. Nĩ wanyita? Haya rĩu SHA rĩ ĩgakĩ-authorize Kamau akonwa rĩu no Mase rĩu nĩwe wa sign gwa Kamau na nĩ ndagĩtarĩ atĩ gwa Kamau Hospital
Gwa asaini na ndagitari cia gwake na asaini na ndagitari cia kwa Jimmy na ndagitari cia gwa Tony nä ikarä hwo haya sha yoko ũguo koria atiriri Masiri arahota gate guthondeka gwake na agathondeka kwa Jimmy na agathondeka gwa Tony ihinda rimwe iyo niyo katero igakanjwo iyo ni katero no niguo matire na mahitia iyo ni katero no niguo hatire na mahitia tondu clinical officers ni matire metikirio ino ni policy issue matitikiritio gusaina sha itikirio kuruta wira ruga kora sha ni rarega ni ra reject no wari mundu wathondekirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire no gutiatwiririo ni na thika ni ambigirwo le muftarataro because our problem ni atiriri ututehokanite kama una tutangihokerwo mbeca cia muingiri irathie karehe tukire machini igacoka guturehera thina ndina andu ingi muno haha ngatheti yoete arwaru marathite thibitari kundu gutiganite marakora shandira marihira tariu ndina mundu umwe arauga arathite kuna cousin yake arari oime no arerirwo ndangiuma atarihite mbeca marari ciringi 13,200 marikia kuria icio rero acha hena ingi okuongerera ciringi 10,700 ciake ningi icio ni mbeca nyingi muno ndarero ni ciake no thibitari ramurire shandira aruta wira ongerera mbeca jambe ngiroya mutumia wake akigia mwana aramutwara thibitari no uyu ni arengagwo mbeca o mweri cia kwanja mundu urihaga ndagia uko akiria akinya thibitari na mutumia oho kari arero 7,800 ni ugutunengera Njoroge wa githenji ciringi 7,800 ni mbeca nyingi muno he mundu tari nacio ona wina cio tondu riri ni urihite na ni ukoretwo ukiriha riu thibitari ici imwe uria ciekete ri niguo ngatheti yandikite ri aingi mara survive ginya riu na kuya maroni na overdraft tondu thirikari ni regete kuriha mbeca ici thirikari ekai wega imurihe andu aya bia na mutige kumeta ati makatero tondu tiothe katero thina ucio ngwe bururi-ini ni thina wa githomo ni tucoke page 1 githomo ni kirehete thina Njoroge abecoka hanini thutha hau ha biroi he andu angi he mundu ngi urihagira aciari yake mbeca cia sha na ni aciari akuru akamarihira 7,800 aciari matirakirwarire athiriza rero ati ni ekuriha riu arori atiriri they are over 90 years old. I am now confused, what will I do? Who will I run to? I'm now very stranded and I don't know where to get the money for the lab. I'm not sure if I'll ever get money for the treatment and drugs. No ndugu ni amari hagira pesa cia sha. Hau ni githomo na kio ni kirehete thina arutani university marauga ni mekogoma ona aruti wira akure university ona no magomete tondu niki matirihitwo mbeca ciao mathire maciringi bilioni 8 ona thukuru icige cia kawaida cirona thina wa mbeca no arika tukiuga ni cia cerithirio mbeca ati ona rikio cia hingire tene tamu irathirire na githomo gia thuka mundu uri unyaririkaga muno ni murutwo ni mwana taru arutwo guti undu mareka ta imagine mutu wa university ena freedom ndari na kirathi ndari no nduramugia egutinda ikati ya hostel ugethie page 3 undu ucio ngiragia bururi-ri ni mishara ya arutwira a county thirikari cia county cirauga cibati ukorwo inetwo ciringi bilioni 70 no mbeca iria manetwo no ciringi bilioni 33 mbeca ici ingi matanetwo nicio iratuma maremwo ni kuriha andu mishara na mbeca cia bururi ciumaga ku ciumaga treasury koguo treasury niyo ikuite murigo uyu niyo tararekereria mbeca treasury rugamagirirwo no Njoroge no wikuria gwa treasury ici ni minister witagwo riri John Ibadi waziri John Ibadi ni njui ni ukwirwo ni twaria ni ndonire kwi andu marataurira andu aria mataiguaga Gikuyu John Ibadi rekereria mbeca icio cikou negera thirikari cia kaunti mbia ciao mahote kuriha andu mishara na kuriha suppliers na contractors no riu ndirarigo uru account rimwe ikumakagia tarona account ya Homa Bay maraiga atiriri in contrast workers in Homa Bay County have received their August salaries. Mr. Emadiko Kiosti, Executive Secretary of the Kenya National Union of Nurses in the region, confirmed that salaries had been paid by September 10. Njoroge kwa ariganirwo Homa Bay atwikire mwana wa mugongo. Kotaro na maundu maria maratwarwo Homa Bay. Homa Bay atwikire mwana wa mugongo. Gikuyu gikiwa he mwana wa ndana wa mugongo. Nikari kugendetwo muno. Nikada kana ka mugongo yaga nikada tondu ke ha nyondo-ini kaikaraga kagucia runyondo Homa Bay atwikire mwana wa nda rigutire wa nda na wa mugongo Homa Bay maundu matwaritwo kuo maingi muno acio matingenege na matingekaya ni marahota gwikirwo maundu no na guko kuge andu ne thina menago taru wajira Kiambu kuhana atia Kiambu ona ni manianite marua umuthe ni mekugoma andu ngi muno marauga matiritwo mushara wa mweri wa mugwanja na mushara wa mweri wa 8 wa kenda ni guthira urathira reke ngurie kama na ni ngoda na ndara maruta wera county mu Njohere ni kuria uguo
ndutaga nituga ni njitago Njoroge wa Githĩnji ndutaga wĩra county ni ndio ndogotaga mbeca cia parking niguo nditangira atiriri gwakwa kurie gwakwa tikindu gya kuria ndirihitwo mushara mwana wakwa ringi ni muingate thukuru ucoke unjirethie ngore Kamau andihe parking na njagiro ndakuriha mbeca icio utware account-inĩ ya thirikari to ti mbeca ciaku yes na ungihitia uri icio bia no wohwo tondu ni mbeca cia muingi ti ciaku ngukwira atiriri Kamau handu horihe hari ari jikia kanyamu nigo kurorera nigo ikiria ritho ngari tondu gwakwa ri ni kuri fatara kuri riu nie nawe tunginyitwo no tuohwo no tutinaia ni tondu ni twagirire kuiya twaia tondu gwitu gutire gya kuria nijo ni mahitia watho ndu iyo ni ignorance na jaji akwiraga ndungiya tondu ina gya kuria no ndenda unjire wikire moko-ini ma mundu cio rutaga wira county urahutania na mbeca cash na gwake gutire gya kuria kai mundu uri rutaga kacia wa bengi ataraga bia cigana o muthenya no ni arihagu ainukagia cigana no ni arihagu mwisho wa mwezi enu kacia ni ataraga milioni ta igana o muthenya no no menya mwisho wa mwezi na riri o cingi 700 no mushara mwisho wa mwezi wake nduceragirwo uyu uri ndarihitwo June ndarihitwo July na ndarihitwo August na ni September athi kuinekire ni makore minister wa mbeca ucio niwe unyitete bia tondu magoti andu ni marihaga ucio niwe unyitete bia cianyu mukore tuthie page 4 hena itonga iraheirwo wira no na githomo na security na kindu gwitwo ugima wa mwiri no na ugima wa mwiri githomo no gitiri those are very very critical areas ni ciagiri gukorwo ikierwo seriousness area ira attract tondu iko mbeca no irakiunganio na no andu no mararengwo magotire to mean the mbeca treasury ndigi gotire bia wa Githĩnji ni turabatara mucere tani 800 tondu mucere uria twina guo no wage kuigana riu thirikari ireka guo iraheana wira wa kurehe mucere ucio wira wa ciringi bilioni andika hau ciringi bilioni 14 na milioni 800 14.8 billion tondu o metric ton ya mucere irenda ciringi 60 metric ton kuga ni tani imwe kan tani ni tani imwe a metric ton kuga metric ton mundu uyu horo wa metric ire thimagwo mutikije kan ni tani imwe rora Google hau ukuri na mutambo kana orore chat GPT gugikwira ninge naga atiriri ni tutiko twi maundu mothe we are human we the first part is that we are also human na ningakena muno ria gacemania na mundu we maundu mothe metric ton ingigacemania na mundu ucio ngakena muno no ngikorwo he mundu we maundu mothe no nyende ari metric ton ri gucia ni one you multiply the value by 1000 gucia ni kilo ngiri imwe tani imwe ni is one okay Julie is equal to 1000 kilograms kogwo ri metric ton imwe kogwo tani imwe ready ya kile renda ciringi 60 gucokerio magana kogwo ri kuga kilo imwe ma ciringi 60 riu ri igiuka riu ahena andu 20 maikitie ihoya ria marehe mucere ucio maroyo andu ana andu 16 maraikio nja na njira itaramenyeka andu acio riu ri no mathitange na marihwo ru ona nikiuria kiroria ati maikirio nja na njira ihana atia na njira ikiriga aya maroirwo ri in fact ona mucere uyu roima na guku Pakistan ubarothi wa Pakistan guku Kenya ri ni uratindikanite muno kambuni cieho cia Pakistan ri ciheo wira ucio ona cio wa kurehe mucere no anga ihoya rĩao rĩraringa ihiga kambuni cirahirwo mawĩra nĩ irĩkũ na nĩ ciao kambuni cigana inya na irarehe mucere duty free haya records ironania atiriri the business registration service indicate that Ibrahim Murie Ibrahim owns all the 1000 shares of Zian Agencies which was incorporated in 2018 kambuni ya mbere retwo Zian Agencies mwene aretwo Ibrahim Murei hena kambuni ĩngĩ iretwo Jema Commodities twathie kuria kutaria ni ya uri turonire ni ya mundu gwitwo Abdinasir Siad Mohamud no gwitagwo Muhudin Ibrahim Hassan haya nase na ndweli atiretwo Jema Commodities ene Jema ne ya tacokera maritwa ma ene Jema ri ni Abdinasir Siad Mohamed uria wina gicunjĩ kia 70 kia shares na mundu gwitwo Muhudin Ibrahim Hassan uria wina gicunjĩ kia 30% kambuni ya gatatu iretwo Ecoview Commodities ni turona ya incorporated kana ya dikithirio 2023 kogwo ti atene muno mwene kambuni aretwo atia Harun Omar Bashu
aretwo Eden Abdullahi Hussein na ĩyo matiramĩoya marĩ andũ erĩ nĩ ya mũndũ ũmwe. Ndĩna kambuni ya kana ya mũico ĩretwo Solid Commodities. Mwene Solid no. Solid neika ũyũ aretwo Harun Omar Bashu. Tareke njokere marĩtwa ma kambuni icio na ene kambuni icio na ndiro ndũngĩnguga. Kambuni ĩretwo Zayan Agencies ĩhetwo wĩra wa kũrehe mũcere. Mwene kambuni aretwo Ibrahim Murie Ibrahim. Kambuni ya kerĩ ĩretwo Jema iria ni ya incorporated 2021 kaniguo yajirie na kambuni ino ni ya mundu ogwitwo Abdi Nasir Siad Mohamed mena mundu witwo Muhuddin Ibrahim Hassan. Kambuni ya gatatu ihetwo wira wa kurehe mucere iretwo Ecoview Commodities. Mwene kambuni ino aretwo Eden Abdullahi Hussein. Kambuni ya kana iretwo Solid Commodities. Mwene kambuni aretwo Harun Omar Bashir. Hai, Kenya soke haria ndio mahenaga tender ici ri metagwo Kenya National Trading Corporation. Last year ri nigwa kure mundu wetro madam wetagwo Miss Mutua and other officials working at the state corporation were charged with violation of procurement laws after investigations found that some of the contracts were awarded to politically connected individuals. Nani ta last year kwali? Anorikana ginya company etagwo Puma Holdings no ashirikana i? Nituthie karatathi namba 7 wa Githĩnji. Na karatathi namba 7 karatutwara kiama-inĩ kia Jubilee. Good morning andu a Jubilee, nĩnjũĩ mũrĩ okuo. Na Ngai nĩ amwendete Jubilee, mwatongoririe bũrũri ũyũ mĩaka 10. Jubilee ĩna mũcemanio mũnene mũno mũthenya wa Friday. Wĩtanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama Uhuru wa Kenyatta kũrĩa gwĩtagwo Gong Racecourse. Gong Racecourse nĩ na haha ndahona Gong Racecourse nĩ ndĩhoĩ nĩkuo andũ a Jubilee magacemania mũthenya wa Friday. Nĩ ũgĩthiĩ ndagũrĩti na mamwe ma maũndũ marĩa makorwo makĩarĩrĩria nĩ maũndũ megiĩ gatiba ya kĩama na makamĩkia ritho marore kana he ũndũ ĩngĩberegenyuo. Kũratuĩka nĩ mageka radical leadership changes, nĩ makagarũrũkania ũtongoria wa kĩama kĩu na nĩ magatua itua mũthenya ũcio kana nĩ mekũ endorse Dr. Fred Matiang'i ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mũhũranĩri gĩtĩ 2027 na Jubilee. Rĩu mũthenya wa ira wa Gĩthĩnji rĩ nĩ ũndũ wa meharĩria ma mũcemanio wa Jubilee rĩ atongoria a Jubilee nĩ maracemanirie na nĩ waya Jubilee Secretary General etagwo Jeremiah Kioni, former Kiambu Governor etagwo James Karanja wa Nyoro, ex Nyeri Town MP Ngũnjiri wa Wambugu, former Gatanga MP Joseph Duati and former Molo MP Njenga Mũngai. Macemania rĩ kũratuĩka marabangaga mũcoro wa ũrĩa megwĩkĩra hinya mĩri ya kĩama kĩa Jubilee kũrĩa macinani mbere ya mũcemanio wothe wa members ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa Friday. Arũ nĩ atongoria nini maracaragia njĩra cia ũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩgwĩkĩrwo hinya kũrĩa macinani na nĩ maracirire mũno atongoria acio a Jubilee na maracirire maũndũ Njoroge megũcenjia bũrũri kĩũteti tondũ Jubilee marauga nĩyo the government in waiting. Ona thirikari harĩa kando yetereire mwaka wa 2027. Jubilee nĩ maragweta Dr. Fred Matiang'i niwe mangĩenda akahũranĩra gĩtĩ gĩa president. Mr. Wambugu arerire ngathĩti ya Nation atĩa? Aramerire atĩrĩrĩ Matiang'i niwe warĩ the primary technical implementer. Ati maũndũ maingĩ marĩa Jubilee yahotire gũkinyanĩria, wathani wa Jubilee yahotire gũkinyanĩria, mũndũ ũrĩa wahotire gũtũma maũndũ mau makinyanĩre mũno mothe Jubilee ikohe maũndũ ĩkũririkanwo namo mĩaka 10 ya ũtongoria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Jubilee nĩ geciria kana nĩ gũthama Azimio eno nona eno etagwo Azimio la Umoja. Nĩtue gatua already nĩ ngĩgũcia nĩ ũrĩa geka rĩu tukamenya itua rĩao. May also consider quitting. Mehere kũndũ kũu gwĩtagwo kwa Azimio. Jubilee arenda kũnyitana na rĩrĩ na kĩama gĩtagwo DAPK, kĩama gĩtagwo United Progressive Alliance, kĩama gĩtagwo Chama cha Kazi na kĩama gĩtagwo gĩa KANU na kĩama gĩa PNU. Matirenda DCP ndenagwetwo Njoroge. Okay. Na nĩ wega tũgathoma kĩrĩa kĩgwetetwo. Nĩ kũria ndoria. Na nĩ ndarigwo woria kĩũria kĩu nĩkĩ. Ta thoma rĩwe ciama iria iranyitana na Jubilee. Haya. Kũratuĩka in anticipation ndigakorwo rĩngĩ nĩ gĩthome na gĩthũngũ. In anticipation of realignment, Jubilee is said to be exploring new alliances with opposition outfits including DAPK,
UPA, which is United Progressive Alliance, chama cha kazi of former cabinet secretary Moses Kuria, KANU of Gideon Moi, and Party of National Unity led by former cabinet secretary Peter Munya. Tulia kirio kuretie ri. Ithe ndona matigwetete icio nicio cia mari gwetetwo. Thank you. Gwenda uthome go nigetha. Riu ri Senator wa Githii Richard Onyonka, a close ally of Dr. Matiang'i, close ally. Ni mundu wa hakuhi. Confirmed that Jubilee is actively considering installing him as party leader. Ate kiama kia Jubilee nikira banga ate mundu kuruhanira gutuika chairman kana muikariri gito wa kiama kiu egukorwo Matiang'i na macoke mamutwe ta muhuraniri wa gitura kia president. No Matiang'i we mwenyewe ri hindi ariga kwari na Citizen TV ni aregire kuhithuria. He has kept his cards close to his chest. Na Matiang'i kire arauga ati thaici mwagirwo kwa mugetha ideas no ti horo wa kiama. Matiang'i arega kwirwo atiri ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ati we Matiang'i gia na kiama kina meriku makwanyu gia na kiama kina meriku makwanyu Githii niguo nyonyita no nake uria kamwira atiri no nake Jeremia Kionia kera Matiang'i atiriri tiga gucaria kama ga gicagi. We want you to belong to the country. And that's why we want him to run on Jubilee, which has a national outlook. Kanenda da miari ya kwa deki na miari. We joroge we duega yaku. We waragure gatheti yandikitwo nduri handu uri woke. Jeremia Kionia rera Matiang'i atiriri tiga guthi kuya kiama gia kwanyu gicagi kana gia kuria umite ukana kiama kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee kiwekaine bururi mugima na kiwekaine ta bururi ni kiama gia kibururi ti kiama gia itura ti kiama kia region ti kiama kia mwena. Jubilee ihana riri nona ngari njeru ire ndo maguta ngocio na ina maguta ona ndecira no magurira ni ndikugurirwo ndio ciothe cie sawa ire nda riri ni ngari njeru ire ndo sticker to insurance ne jioru maguta ne jeke service no sticker to ire ndo igire bara. Ru Matiang'i tiga guthi gwetha kigua gugia kiama Jubilee hauna itiari ugo niguo arerwo niguo aratarwo ni Kioni ino Jubilee no kururumio kurete haya no riri na nwaigua ni arareherwo andu nwaigua Matiang'i kureherwa au Mr. Githiji arareherwa ADAPK areherwa chama cha kazi areherwa Gideon Moi areherwa Peter Munya no ni aracoka by the way goria ri ekogirwo ni Matiang'i na Peter Munya makarugama kwero Matiang'i na Peter Munya. Haya ucoke tare Kalonzo nake ni akarugama na mundu ungi ucoke zake Ruto ni akarugama na mundu ungi yagicoka nake Kalonzo no agirie no taru Kalonzo agirugama no acarie mundu wa Mount Kenya. How do you kulingana na proximity ni mundu kulingana na proximity ndingioka yonaga bururi we uthiaga western na eastern koguo rigi Kalonzo ri ni tugia gicarie na Tembea for example reke nguhe scenario ria ndreciria githurano kiko kihana Ruto githida kiriho of course Ruto rigi marugame na kindiki haya Kalonzo ri nake marugame na Tembea for example Matiang'i ri marugame na Munya kana Ndindi kuna formation yege Ndindi kuo Ndindi na Gathoni wa Mucomba group iyo na ndakurire Heja Tera aregera hau. Haya ndikiye Ndindi arugame mena Babu Owino ndendo rore scenario icio tuge atiriri Ruto mena kindiki mwena omwe Kalonzo na Natembea for example kana wa Malwa mudogo to Matiang'i na Munya Ndindi na Babu Owino urenda gucokeria aca tondu ithu tutire ha kwenda ucio mundu kwari aturaria ninge ndinge kwate ate ndigakiuga kaundu ninge no ta njiratiriri ndi mundu ne fati ni gakira goka kaundu kiuga kaundu ni nona ma ngada ngoyo ko nyina karubo kana ka washira wakarangara tiga ne to miaka ne ngego kaundu arabu ri uranjira maundu maria nyendete ugacoka kanja ndikwaria haya uga haya ngucokerere ndoge jume ki oguo haya Ruto na kindiki Kalonzo na Tembea niguo twi hamwe haya Matiang'i na Munya mudaiga mundu na running mate wake uthiete muno Ndindi na mundu gwitwo Babu Owino haya rugamira hau ngori kiuria njuria hindi yo ri Raila ingekota riu ni ho nguthia gukuria hindi yo Raila emwe no riku ni twa Simona kana karugama
marugame nao Raila angiheo goko kirima haya kana got kirima ri undu kungi Rigathi wa Gachagua ha kire-inĩ yo yothe haya Rigathi ha Gachagua aheo running mate uriko hihi how do you riu ri okay urenda kunjira ndira mararugama president ri ni Gachagua Ruto Kalonzo Matiang'i Dede na Dede dio no gwikira no gwicira tureciria riu group yo yothe uguo amekira mangirugama ingi uguo Ruto agacinda rucine magirugama othe marugama ingi uguo no marugamirie uyu umwe haya tuthie kuria uritoe ni uriku na reke ngure kira kiratuma Dede agwetwo mucimu wa Dede wa mbere kuria kiharu ni athondekete muno horo wa githomo no uyu uguo Dede horo wa economy ni arawaria muno Dede darumanaga aragia tu horo wa economy guthondeka bururi kugaciria uria andu mangiona mbeca na guthondeka economy ya bururi ndukaigwa mucimu wa Dede akirumana uhoro wa githomo uhoro wa maendeleo maria akite kwao ni andu akuo makaga na kuhitukira public participation iria ekagwo kuo uguo ukona atiriri mucimu wa Dede ebere muno uteti wake kuri andu aria mendete uteti wa muthemba ucio reke tume hau Njoroge ntwaikara muno ndeto-inĩ icio cia Jubilee tumendithirie mucemanio mwega muthenya wa Friday kungihoteka unyone kuo no na hau agweta Dede na Babu Owino naguo agweta Dede na Babu Owino kendigerie njao tuthie page 7 ni hau timu ria gakonje gadu ni gacinda na andu acio othe ni a Kenya itiguo no ririkane hena andu ari haha bata muno hena Rigathi wa Gachagua kuria akakorwo na hena Raila Odinga kuria andu acio eri ni ndirona ni magakorwo na uge muritu muno na uge wa bata muno haya page 7 ndirikia Gachagua ari kana deputy president wa tene na noe mutongoria wa kama kia DCP he mundu aracaritie kuria kundu gitagwo Banisa na makaiguana ati nuoka rĩrĩa gĩtura kĩa Banisa no rikane mũbunge wao nĩ gũkua kwire na mutino wa Farai Banisa mũbunge wako maracaritie kĩama kĩa DCP kĩrarĩ na mũndũ ũretwo Aden Mohamed arananagio kĩongozi mũndũ ũcio Njoroge rĩ nĩ arehereire gĩtĩ kĩu na aragwa ndekũrũgama na ndeto irahũrahũrwo muno atĩ nĩ aretirwo na araneo milioni 100 ciringi milioni 100 no ni araregana no horo cyo koga mone maheni aratuire itua ria kwaga kurugama kwao na DCP based on community interest na no amenya kuria miana ya Garissa ni athuri moigaga elders na kuria athuri na mihiriga ru arauga ati arakorirwo ni athuri maramwira we tiga kurugama riu tugagu support 2027 and the elders word is final kuria ko ni muhiriga yaragia na ni athuri akwao maragia na matikararagio makwiraga Kamau twauga atiriri ukareithie weherere giti kiu tutirakuhe na ndukuheo ndikihetwo tigiti no nikia makiriku nigwa elders maramwiria ni makam support 2027 and their word is final matikararagio riu uri kwira ni athuri itura ri na athuri amuhiriga ri ni wiki ati na ni omena no rumenya thina ni aronetwo State House rugo kiondeto irakiuga gatiri no kwagithire house State House araki guthoka ni aronetwo State House riu ri hekiuria ndirenda kuuria ha riu kwa DCP guguthia atia tondu riu DCP ndire na mundu Banisa ndire na mundu Mbere ndire ina mundu Marafa ndiwe tukumenya gwikinya next week nitukumenya tondu no nginya IBC riri marito ma candidates no atiriri Njoroge we ningi haha tarora kaundu gaka ikugikinya hindi agithurano kinene andu majie kwehera makiugaga na interest either ona kana ni tuge kana ni elders makwira kana ni uguo kurakira ukaigua Kamau ni ararugamaga tuge Mwigangaro constituency muthenya wa muco Kamauga ni ndeherera Njoroge ni ararugamaga tuge Kimuri muthenya wa muico Njoroge ni eherera uigua ni meherera taikoroka hau kianda ana rigi ukorwo ni kaundu ta kau kaigana Njoroge uketukane riaku Njoroge ndwanirira ni ukarugama ni ndire na bata na giti ugigitirwo kanyamu
Ndikwenda gititha ici. Ndikwenda gititha. Taigwe kama u. Yes. Kwina riri, kwina bunge ni maracokire. Muthenya na macoka ri hena watho kwamba kurorwo kama u. Watho uyu ni ndikwenda kuiga mwiroreri woni waku. Watho uraiga atiriri. Kwina legislation directly affecting citizen is also on the table, the Employment Amendment Bill. Irenda go seek to introduce a right to disconnect from employees from work-related communication outside office hours. Atiriri kama ati waima haha waima haria geti-ini ri maundu maria ukwaria ti mainoro. Ona ndahorio thimu ni producer dikoe. Ona ngithina kuwika maundu mangi as long as mathaa maku maria wandikitwo ni mathira ri no wike undu ungi na kuu. Tathikiriria na watho ngwiciranga ni ugukorwo ni ukurehe work related communication outside office hours. Ndukahurirwo thimu gwitwo wirwo ati coko thome news. Ate kama no ume haha tukuone wandikitwo ibuti Kiambu Road after thaa 4 na ndwagirie kurio kiuria tondu mathaa maku maria stipulated ni mathira. Other key proposals include the coffee bill, the startup bill, the national resources benefit sharing bill, and the national disaster risk management. Nigwenda gucaria mubunge uguka gutwira horo wa matho maya na nigwenda kumenya taru ino ya maundu ma employment amendment bill iraiga ati mundu no eheranio na wira uria arutaga mathaa ma wira mathirari ati ona ungikorwo kiario ndungiri na nino kone abunge ma page 10 nugucia bunge marenda magekaga kiundu akigania ndirari mathaa-ini ma bunge ndirari nja wa mathaa maria no wamenya njorogere kengwire tondu no guturutaga wira kwa inoro no to hede no tuyonea ona tutari onea ndewe tura inoro ti ate tura inoro tha ici turoneka ona heda tutaroneka turi o inoro no ngithina hau fara urumane akigo inoro ria riaragia turika ti kamau ni inoro mundu wa inoro ni inoro riu ona ndugwirwo we ni inoro tawe andu ndathire kuria nyama Kiambu we ana inoro ri guku inoro ri guku inoro ri guku Vai ndungitota gutigithukania uria ugaga na uria nginya wandikaga social media kana ndungitota gutigithukania koguo na ria twina kuu ri twakoragwo turi mabaruthi mega kuria mundu arutagira wira ya akorutagira kwa inoro ukorwo wi baruthi mwega wa inoro akorutaga wira kwa Olin Sacco ukorwo wi baruthi mwega wa Olin Sacco tabio tarekenyithia utanadwara rugano ru uranda kundwara ri tathi hau kando-ini tunyithanie no horo andu me wira o page uri page 10 page 10 kuria kwa Kenya Ports Authority wa KPA ri muruti wothe wa wira wa Kenya Ports Authority ri ni magiritio kuhuraga mbica kana video while at work niwe niki hena ndege mo ya jeshi ya America iraradire kuria Mombasa Port Terminal iroyo mbica na iratumwo kuria nenda-ini na undu ucio ndurari mwega tondu port Njorogeri ni restricted area tigwa kuoyoywo mbica na kuria tukakwina matege manene maroka kuu ma America magikiragwo meri ti tuona kaundu kwa nywira-ini na thimu wa ngoruta wira KPA ati ukoya thimu ukahura ni waheo warning but then uririkana mubunge hedi ya bunge atumia maruire mubunge ria woire mbica iyo njigua ni irwo kinya iritu muno tanu no na guku turi Njoroge tungihitania tufurugane hajimi yo ati oe ka video hati ekire ati tarora andu arucini uria me Jimmy ukamenyera muno hede wajikirite TikTok na ndunjirite by the way ni uru urakora mundu era live TikTok uguo na ndarakwira we na uroka na ndeto ciaku unaona mugeka ati ugakora ni uthire live koguo ni mawatho mega mbica iroyo ciakio uguo kundu alafu ndio soke kuona atiriri mundu aroka na video agakuruma nayo wewe unasemanga hivi wewe unasemanga hivi urenda eke atia wa mbere ni kuya video ya mundu atari na rutha no agire kwira mundu ndamu record no agire kwira by the kiwatho ungitwara mundu watho no murenda ndanjire ni ara record ginya tigo uguo ginya gwikira CCTV camera gwaku no agire kwandika this premises is under 24 hour surveillance haikota andikite uguo no nyita muicio twara igoti-ini ndika huthika igoti-ini wikira kibao kinene muno hau Jimrad Global Security no mara protect this area tuga inoro rushini is under 24 hour surveillance yes nigetha riri ukikanyita mundu ayite na kamera iyo ri uthio ugatware ri nikoeka wita wira igoti-ini ni mataro mega ru page 10 ni kuria darasa ciana citu ni ukuririkana ciana ya 21 ni makwire ni undu wa mwaki uria wacinire thukuru wa darasa na gwikua ciana 21 aciaria ciana ici manyitanire na ikundi ta Elimu Bora ni marathitangire Elimu Bora na Kenya Human Rights Commission maratwarire cira igoti-ini mathitange riri ministry ya githomo mathitange
county education officials na mathitage the National Education Board na thukuru yo yenyewe ni undu wa marauga uyu ni negligence yatumire mwaki umire na ciana ikehia. The families accuse the respondents of neglecting their duties. He mundu wagondereire wira-ini wake na ni marenda mariho damages for the loss of lives. Damages ni irihagwo Kamau. Ona gutuika gutire marihi mangicokia muoyo ruo ruri ogoro no ni mabatie makorwo na maki update taru ate matiaragerio no justice ikorwo ya kugiria andu maitho ni oti yakoma cokiria kiria taru ate matiaragerio guti undu meragwo matikerwo horo kinyete ku nigwekirwo DNA anga matire maheo result. I mean no nginya gwetana gwa ndu thingira wa iregi aciari tani magirire gwitwo niguo metwo ru mathi merwa atiriri thirikari ikinyithie kiria ino ati ya gutumanirwo ino ni metwo tondu wa mbere aciari amatie na mahitia ni ciana marihire matware thukuru metwo mayaririo merwa atiriri thirikari ikinyithie thuthuria haha turona nona thukuru no ngoni ya insurance ria aciari mabe marihwo then macokeru ithiria kwira ti ciana igucoka tondu mwana ni akuire no ni kugirio maithori na mundu kuona atiriri ni mari ona ngoni twahiteirio ri ni twagirio maithori niguo akaturikie fio back page. Welcome home champions. Yes, these are our champions. Ndeto cito machampe cine ndeto cia kuici ndeci yakwa ni citu iruothe but either way ri ni gukucoka maracokire muthenya wa ira kurai na kindu gitagwo hugs, kisses and high fives. Ugo ni gwatia Kamau ate kurari na mumumunyano twathiria na hugs kurari na kuhibaniria kisses mumumunyano na high fives na ngeithi ciarie high fives kuragirite muno irari plenty no mundu ndamumunyagwo ni mundu wa uguo riu ni maracokire na maracoka metereirwo na ngemi na nduhio kuria kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na reke ngwire ni uhoro munene ni turekire wega muno hindi ya mahenya maya maria marari kuria wambe ririkana mundu othe uracindire thahabu ciringi milioni 3 cash. President ni amwire ne ugite ati wacinda ngurudi ni milioni 3 urane o milioni 3 wacinda fedha ni milioni 2 wacinda ruthuku kana bronze ni milioni 1 haya na ndirakuria kuria nakuo ri maraheo mundu kenda dhahabu milioni kenda it's about 70,000 USD ni becha njega ni magia kanyamu ya ndoa ni tonga rua ni millionaires na I want people to earn from their sweat mundu tengeraga kiharo na kama ungenda kumenya gutengera gutire itheru no nyende wirwo ati wakinya haria State House na ndagika imwe kana ndagika igiri ni ukuneo milioni wone ndungimiria itigire gukura ni kuru ni haria tungithie haraihu tio na nderi turi no gatukinyire haha ati cafe rikurakire na nginya riri kuri na nginya andu maretagwo aratitaga atire he mundu rokite nginya na ke boombox na kenya mukia rwimbo ya gwikira rwimbo ruragwa iguru takiria gia kawaya rukira kigagwo andu magikena kaigwo handu nja makitie kamwaki mundu akenywa kiria aranywa na ngohe na kindu giko gihagiritwo ri nikio kiraikara gikirehagwo nikio tuthia na kio riri gogo yetataga na kiu riu he mundu rokite na kio riu andu ni maragikenire muno urari horo mwega muno na tugakendera atengeri aitu na andu othe ma representaga bururi mahinda mega PS wa Sports no raigire thirikari no nginya ni gutigirira andu ani maheo mbeca ciao na maheo mbeca icio ri magicihuthire wega itigatuike ninge ruo na maithorie tondu twanona ninge andu mekuheo mbeca nyingi ikarehe ndigano ikarehe bara ikarehe maundu matari mega tumendithirie uturo muthaka na uturo mwega na thengio ni kuhe bururi witu ngumo nene yoguo riu bururi wa Kenya ni urenda guka host World Athletics Championship cia 2029 kada 2031 ni njega menyererwo guku no rugo tura host re CHAN na 2027 tura host AFCON 2029 kada 2031 ri mahenya mau mathe othe moke guku Kasarani yes very good PS Mwangi hau ni sawa hapo ni sawa kabisa mutwarite maundu ma mathako wega muno tamba tuikirie tucokerie na gatheti ya The Standard na rikoro kuria kungi niguo mareka sante
mai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti, no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hatiri ndoge kama ule keto betengere gatheti ni ya The Standard ye. Tasoka tuguthome tusoka tuguthome riri. Maoni ma a Kenya. Na mwirori ni gukwira muhe maundu mamwe tumenyagira haha no tutingimagweta tondu ti mahaha. He cirimo ciuragio ndito muno nginya ni andu ara maratwandikira. Tondu twandikagirwo ni andu me mwena wa President Ruto. Tukandikirwo ni andu me mwena wa Rigathi wa Gachagua. Tukandikirwo ni mundu tarenda eri. Ndenda kumaigua tigatire kumona ona ndenda nginya kumaigua. Kuguthi tukorwo tukiriria andu makoragwo ine medete Ruto pio medete Gachagua pio na matarenda kumenda matarenda ono mwe wao ni nyandikagiro ginya ni medete Raila tiko guka ngimaratwire ona kamongai wa acio the mwagweta matwira ona tutirenda ono mwe hau haya riu ri tereke tumuramure mbica eno koguo uturo witu ni koragwo ni he maundu tumenyaga tugakira tumuramure mbica eno karatathi ka mbere ga The Standard mbica ya President William Ruto mutongoria wa bururi witu arugamite ugo mundu ureciria kaundu na thutha wake hekirwo Raila Odinga athekete tarire ya kinyururi nona tari guthekerera mundu yacoka gatheti yandika praying Ruto ni ndirigite kuona Raila athekete u ndirigite kuona ndirega ino ni bicha ya tene muno ino mametha ino yeru kwa ndo ya Standard mari ya yethwo nigethe twarane na uhoro bicha ni yaragia taru ino irakiaria Ndona president wene kaundu areciria ona ke thutha wake agitheka nona aramuthekerera rugatheti ni kioragwa praying Ruto ni guthakira murathakira tondu kurachika atirira Odinga gwara ararutire ndumiriri muthenya wa irari iretwo flip flopping nona flip flopping ni kuga atiriri umuthi wiu na rucio hano wi muraru nduri muhiu nduri muheru ona wi muraru tondu ODM ri matimenyekaga kana ni opposition kana mena thirikari yes matire nyama-ini na matire rũa-ini meka nyamũ karĩa getagwo Njagatha Raila akiaria rauga atiriri no wakura ODM ndikarugamia mundu no auga ODM ndikarugamia mundu 2027 riu undu ucio ri ni urehete ki confusion kiho
kĩũndũ kĩhowe kĩrarigithia Raila arenda atĩ mwena ũrĩkũ no nĩ arerwo atĩrĩrĩ Raila Odinga nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi wa Gakuya tũmwĩtaga Bazoo njamba ya rũrĩrĩ gũkũ Nairobi Raila's door to join the opposition has been closed. Rĩu Raila hĩndĩ ĩyo wathire ũkĩanjia gũikara wĩra na thirikari kũthi wĩra na thirikari kamweke karĩa ũngĩarĩ nako ga gũcoka mwena wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ kahingirwo. He dented himself. Nĩwekĩrire mũtũrĩre waku maroro ũndũ atĩ ona ũngĩenda kuga atĩ rĩu ndũgũkorwo wĩ thirikari-inĩ ũgũcoka mwena wa mũng'ethanĩro maroro marĩa wĩ namo mũrango nĩ wa ũhingi nĩ wa ũhingire. He can't always be using others. He can't always be haya no rĩrĩ Junet Mohammed minority leader nĩ araria haha kũiga atĩrĩrĩ reke tũthome tu Njoroge maũndũ maya nĩ magĩrĩũka tũrathoma mothe ũtigĩrĩ tũrathoma. All political relationships have a lifespan of 5 years. Ngwatanĩro ciothe cia kĩũteti ikoragwo na cikara mĩaka 5 igakua. You either renew at the next election or you move on. Either ũgakĩerĩhia ngwatanĩro ĩyo kana mũgagĩcaria ingĩ. He has also confirmed that we are a family in the broad-based arrangements until 2027. Junet Mohammed araiga atĩrĩrĩ nĩ atwĩrĩte wega na tũiguanĩire atĩ tũgũkorwo thirikari ĩno nginya 2027 rĩu hau tũtiũĩ thutha ũguo. Raila Odinga mwenyewe ODM leader akauga stand for what is right for the party. Rũgamĩrĩra ikira mũrono nĩ kĩagĩrĩire harĩ kĩama. And look at what you have signed and remain as an ardent member. Mwambe mũrono nĩ kĩ twĩkĩranĩire thaĩri na kĩ twĩkĩranĩire thaĩri mwambe mũkĩrũmĩrĩre mũrĩ ta a member a ODM. We have signed that we will work together up to 2027. Nĩ twandĩkanĩire atĩ kana tũkaiguanĩra tũgũikarania na thirikari ĩno nginya 2027. But have not passed any resolution as a party to say how we are going into the elections of 2027. No gũtirĩ tũkĩtie kĩama gitũ kĩa ODM tũkaiga atĩrĩ 2027 tũkagera gacĩra gaka. No Raila nĩ arĩ kĩhoto hau hakĩrĩ mararia maiguanĩire nginya 2027 rĩu kuma hau rĩ githĩ ticira ũngĩ gwakĩreho metha-inĩ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ũkoragwo na uge rĩ nĩ ahũragwo na mũndũ tarahũrwo ndarĩ uge kana ũthi ũkore mũndũ gũti mũndũ ũramũrumia ta gũkĩra andũ maigaga atinda akĩanĩrĩra gũkũ na gũti mũndũ ũramũtindĩrĩra. Afu kaũndũ kangĩ Njoroge ndĩramenyire na no ũguo tu no Ngai akandeithia ngamenya nĩndamenyire Mũgĩkũyũ na Mũjaruo rĩ na ici no ire kondũ hatirĩ na thĩna rĩ Mũgĩkũyũ na Mũjaruo nĩndamenyire kĩrĩa moranagia kĩhoto tondũ erĩ nĩ endi kĩhoto no rĩu ũgakora Mũjaruo agetha kĩhoto aragera njĩra ĩno nake Mũgĩkũyũ agetha kĩhoto kĩu rĩ aragera njĩra ĩno no erĩ Mũgĩkũyũ na Mũjaruo makoma magetha kĩhoto na nĩ endi kĩhoto no harĩa mũndũ aretha kĩhoto na njĩra mwanya erĩ nĩ endi kĩhoto he ndeto cihani ndeto cia igoti nĩ ndaga gũciaria tũgĩtigane nacio cia mũthuri ũthitĩte baba tũtikomũgweta rĩtwa athitĩte mamu na baba wao akĩenda baba wa Mũtambũre icio ndikwaria icio tikwenda tũtigane na ndeto icio cia igoti nĩ ndikona mathĩna maingĩ baba wa Mũtambũre atĩ nĩ irĩ mathĩna macio atĩrĩrĩ tũthiĩte tũrũgame harĩa page 5 nĩ hodi nĩyo icio cia Raila tũtigane rĩu na icio twaririe mũno page 5 cia kũrĩa Kiambu family ĩno ya mũthigari ũretwo Kabirũ Kabirũ rĩ mararakarire mũno merorera president ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa America kũrĩa araigire Mũriũ rĩ nĩ ũmwe wa arĩa abithaa atatũ makuĩte no matũrĩte marĩtwa atĩa Mũriũ wao nĩ kũrorire ndona rĩ maracoka maraigua president anĩrĩra na kũrĩa atĩ Mũriũ wao nĩ akuire rĩu kaũndũ kau nĩ kararakaria family ĩyo tondũ rĩrĩ ona ningĩ ndeto ici kwaga kũheo ũhoro wa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtũria mũciĩ na kĩagago kĩeha nĩ na thirikari kũmakirĩra ũkarigwo nĩ atĩa arabu thirikari ĩkaga ũndũ ta ũyũ nĩkĩ ĩkĩmenyaga ĩrĩa ona thigari ciraruta wĩra ĩrĩa ona thigari ta rĩu ndĩronire story ĩngĩ Njoroge kwarĩ weekend mũthigari yakua rĩ wĩra-inĩ rĩ he mbeca ibatiĩ kũheo family na ũrĩa ũbatiĩ kũneo mbeca icio rĩ mũno nĩ mũtumia tondũ nĩwe ũkĩrĩ na nĩwe second next of kin na nĩwe watigĩrwo ciana no ũgakora atumia maabithaa acio mathumbũkaga ndonire ũmwe atũraga Nairobi ĩno akinyĩraga mbeca cia mũthuri wake akagio watho kwenda ũthondekwo ũkorwo wĩ express harĩu rĩ tareke tũũrie na no wekaga nĩ kũgweta kĩũria kĩu mũtumia akorani gũprove kĩ nĩ mũtumia wakwa hena rĩngĩ marriage certificate kana nĩ tũikaranagia nĩ tũhikanĩtie githĩ ti
ithe tigetha ingĩkua rĩ oye mbeca icio na ndagatinde akĩrwo atĩ aga prove maũndũ ni agateithia ciana ici mũrarĩ nacio watho korwo explicit koja harĩa mandũ mekĩte ũhiki rĩ akorwo atirĩ cira arũme mũtumia waku angĩkua tarĩ kwa mũtumia kwa nĩ mũthigari akue no ndengerwo mbeca icio wagĩrwo neo hene nĩ ngũthi gũtinda ngĩrwo prove nĩ mũthuri wake ndũgũkĩrehe kĩrĩa maandĩko macio no ndĩrakĩona atumia tarĩo magiagwo mũno maragiwo matindaga kwanja rĩu ũkoraga rĩu nginya nyina na ithe na brother cia mũkui makanyitana ndakwĩra ngarigwo atĩrĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra atĩa kuona atumia ta acio a ndigwa magĩthĩnio kana magĩthĩnĩka thirikari ĩkĩmenyaga ĩrĩ ona maabitha mawĩra tondũ aya mewĩra marathoma gĩthomo kĩrĩkũ makĩona aruna ao arĩa makuire ũrĩa bamĩrĩ cio irathumbũrwo Njoroge no nyita ũrĩa ndĩroria mũno kĩũria thiko ndakwĩra ũyũ nĩ mũtumia wa mũthigari wakuire ndaraheo mbeca iria mabati kũheo ndarasupport ũrĩa kwagĩrĩire na ithuĩ twĩ ta thigari nĩ tũrona ũguo haha yeti tũrĩ wĩra-inĩ na no twĩkore hau family citũ nacio no ciĩkore hau tondũ thigari nĩ risk bethe thigari nĩ risk biũ you can die anytime magĩrwo mageka wega kũrĩ aya matigwo nĩ ũndũ aya marame wĩra-inĩ nĩ kaũndũ no ndĩrakwĩraga he maũndũ maingĩ mũno marabatara gũcenjio tondũ matiratũbĩva na matiratũteithia maũndũ maingĩ marĩa mahũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ mamwe matiratũteithia Kamau na reke ngwĩre nona thigari reke tũciarĩrĩrie tu hanini thigari nĩ hĩtũkagĩra mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩ kona maũndũ maingĩ magerio na maũndũ matarĩ mega ũmenye mũthigari ũyũ araire wĩra akĩngatana na ici kũngĩona nĩ egũtihio ona nĩ tũrona nĩ moragagwo mũthigari ũyũ mũcara nĩ wonaga ũrĩa ũigana na igoto nyũmba kũrĩa maikaraga mũndũ ũyũ na mũnene wake ũramũkũma ũkĩmũrumaga mũndũ ũyũ na bunduki mũndũ ũyũ rĩ ararigwo ũranjĩra atĩa nĩ arakũrora ũguo akarigwo atĩrĩrĩ ndũĩ ndĩ na mũcinga mũndũ ũyũ nĩ mũthomithia yani mũtũinĩ wa mũthigari maũndũ marĩa makorwo magĩthi na mbere ta nĩ ũrĩa time kũgeria gũthoma mũborithi rĩmwe nĩ ndũgamaga haha jamu-inĩ ngerorera mũthigari wa traffic ũrĩa arabehave o ũguo tu kũmwĩrorera ũkona he mũndũ woka mamũruma he ũngĩ woka na kĩhoni he wewe toka hapo tupite no mũririkane mũthigari no mũndũ tawe nĩ mwana wa ng'ania nĩ ithe wa ng'ania nĩ mwendwa wa ng'ania nĩ wa bamĩrĩ ng'ania mahĩtũkagĩra moritũ mũno ũndũ toyo ũrarĩ wa gĩconoko gwĩ bũrũri na niĩ ndũgamaga na bũrũri na ndirĩ wa kĩama ng'ania nĩ ndĩ wa harĩa bũrũri ũrĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ wamakia mũno ici tũtigane nacio he ndona ona icio rĩ ndeto cia igoti-inĩ nĩ ngũcoka kwa nacio ndeto cia igoti-inĩ ndĩrĩciaragia igoti rĩa tu ũndũ tondũ rĩu rĩ aya nĩ arata aku Njoroge page 9 aya nĩ ngũmamenya twĩkĩrĩre mbica ĩno ĩha nĩ arata akwa mbica ĩno page 9 ya rĩrĩ ya arata Njoroge nĩ athuri a kĩama haha nĩ ngũmenya ndagĩtarĩ Mũgo ũyũ wĩ mwena wa ũmotho nĩ ngũmenya mũthamaki Gĩtaũ wa Thiong'o nĩ ngũmenya mũthamaki Batia na nĩ ngũmenya mũthuri wĩtagwo rĩrĩ wa etagwo atia mũthuri ũyũ rĩtwa rĩora ũyũ wa gũkũ Limuru Mũrengeti tabaka rĩtwa rĩa mũthuri rĩkĩũra mũtonyi mararĩ rĩrĩ kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Tatu City rĩ Kamau rĩ nĩ kũrĩ mũtĩ wa mũgumo rĩu na mĩgumo kwĩ mĩgumo mĩingĩ mũno kũu Tatu City mũgumo ũmwe nĩ ũrekĩrirwo kĩrĩa yakĩo sculpture ya mũtĩ wa mũgumo ndona ũrengetwo gatigwo wĩ mũtĩ mwega tondũ nĩgetha ũkoragwo wĩ hau nĩ gũ celebrate unveiling of a tree sculpture nĩ sculpture tondũ kũu gũkoragwo na mĩtĩ mĩingĩ mũno ya mũgumo na ngũcia ndĩrarengagwo rĩu marakĩrĩ gũkĩrwo athima mũtĩ ũcio wa mũgumo aya ngwendaga tuone ũguo ndiuma no wĩtagwo Mũtonyi Kĩmani Mũtonyi Kĩmani no horo nĩ thaa ĩmwe na nuthu thoma message igĩrĩ ithatũ kaira mũgeni agĩkinyĩte kuma hau rĩ nyambe njikĩrie ndacokereria tũkona Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies agĩtwĩra ũhoro wa kothi njega cia moko na ũgendi kũrĩa mawĩra marĩ tondũ rĩu mawĩra marorete
mwana ucio ni oni uria mikawera kwa Kenya na nyari toru nguriganagirwo ni ria kina ni murata kwa muno to Kimani warorua mutonyi Kimani wa warorua ni mutonyi handa mina mutonyi muthamaki ndamenya muthamaki Thiongo na mundu gwitwo deputy munene wa kiama ogwitwo kana munini wa munene wa kiama bururi-ini ogwitwo Ndagitari Mugo ndina churia ndiraigua kuria no ndikuria oguo waiga ndukwenda kuria ri kegikare oguo yes thome message ari guo handu ha njuri ciuria ri reke thome ki message muthe mwana wa ngatha na thayo muingi thengio muno Kimani wa Gacehe kuma kuria Gatudu North ngeithia andu othe a Gatudu North wa Gacehe na wira wa Jakoya atiriri ni anjireire matuko maingi mana na thina ndikamona wira wa Jakoya ndakahane Munjuga no Munjuga anyua akiria indo jaga akitaga andu muthoniwa na ndakamane muiretu mundu gwitwo murage wa Jimrad ni akena muno ajira ngogeithia rauga Jimrad Global Securities tuko imara. Asante sana. Kama ukuratika atiriri andu maratete matira atiriri tucarie ona ngoro ni munene wa borithi tondu njirani muhotanaga nake oke twariririo horo cio wariri spouses marikia kurihwo mundu akua ewira-ini ri mbeca ciake agiagirwo ki mundu aragio mbeca ciake kana family yako kana ciana ciaku iraingatwo thukuru katukagira ha gwika atia Kamau kana muthigari ukagira rucine oka no mucinga kana hwaina kana mucinga kana rage kamiriungo acoke agikwira wira-ini mutumia wake kana ciana ciake kana andu ao magatura mathinagio ni bia ciao ndine na uma muno no gwiciria kiuria kiu ni kiega gikirio National Police Service Commission. Taruhe mundu anyandikira atiriri to Samuel Kariuki andika haria YouTube aiga I have a cousin who died last year and the family have never received even a coin wanazungushwa ile proper 1 year down ndia kura ndathomire story ciao atumia a borithi adigwa mathumbukaga muno maturana maithori maingi muno Nairobi ino na imagine mundu akiuma tugeta Kericho woka Nairobi gwa gukoma ukombore tigiti ucio wothe na matirateithio makona thina muingi thina utahana thina na muthigari ni akwire wira-ini ari wira-ini ni agireire family werorwo na maneo kiria gikiao haki yao na icio itikarare mbeca tecio tibatikurara muthigari akwe wira-ini na family akanyitirerwo muno ona kungiko kwi mwana we mucio ucio ngenda utuika muthigari akayo priority ithenya riri ari ithe ni he thina mutukoragwo no bururi wa Kenya ungi na njitikiria ngwete tondu turakorwo na Dionysius wa kuma kuria Githurai kajia ndaika imwe Kamau reke twandikage andu wira kuringana na wendi wao tene mundu arandikagwo gutuika mwabitha wa borithi tondu wina mundu ungigutonyia gwa borithi ti ati we ni wendete miningana wane o mucinga ona wanengerwo indo icio ri thini waku nduri muthigari no kwikana kangi kana mundu akoragwo kuma ririo mbirwo eriagiria gwatuika muthigari no cio no wonaga akitungatira andu uria kwagirire no uyu wa gutonyio ri haya iwe ngi njuru na ni critical ni horo wigie marigitari wa mbere urigitani wako nigo wigoro muno guthomera by the way guti kindu kigoro ta guthomera urigitani ruo kora mundu re wahota guthomera urigitani ri ni mwana wa gitonga tiete ni mundu wendete gutuika murigitani ti undu we ngoro-ini yake toni nditigite thakame ni ndiendete thakame no rukwe mundu tondu obito na kuthini ewa wira ucio ri ucio no ukoraga ndagitari uri atiriri ona gukigo mwenda goma tondu okire gutungatira riu tungiota gukinya level turigotigagira gutigira atiri mundu rari guthomera kindu ta urigitani warimu na tondu gwira gicio ni the 3 critical areas ndagitari mwarimu na muthigari akoro undu ucio ume nake ni undu endete tondu ucio marandikwo ni thirikari ni toria nyendete rucini na ngogoyo ni ira kumemerekia ndi wendete one tigutindikiririo taru tigwetwa wetirwo ukire ni we igwire wokira no itajira mwana uria wi ndagitari na no ti ndagitari munene iya wakwa kiria thibitari nene no aigiria kundu tondu ni baba na bia ni otire kumurihira medical school ucio no nginya go muthigari uria tondu baba ni connected ni ine nane ni athigari akiota gutonyio kuria kiganjo acio ni matindaga guku irabu ici nene cia Nairobi na Fundo Kimake hahuraga ari angi ucio ngi ni murutani tondu baba ari na kana mamu kana mundu wakwa itura ari no hoti wa kuhota kumuingiria kwa wari
ucio niwe mwarimu uria kigota kiuru mwarimu ucio gomithagia ria ana eraga aingira kirathi ya kamera, you can continue with what you are doing tondu ngoro yake ndiendete uguo na mwarimu uria kaga mwarimu ka kamera no tende twakirugamaga kamera. Good morning teacher kamera. Okay, ruwa kamera, sit down, you can continue with what you are doing. Agathi TikTok, agathi imagine tondu ndaingirire ni kwenda ni gutindekererio undu ucio nduri warimu no riu ngoria ri tungithima atia wendo riu ni twaje. That's the problem. Tungimithima atia ni gathina tau tungimenya atia ni wendete undu muna ona uria rawika no he kana karanjirire tondu ni kandero kire guku Inoro iraragieta muturi wa muiro ni mionete ndi mionete TikTok irathire kuri nginya andu mashabiki ma FM igage atiriri ai anga muturi uyu tukoragwo nake ri ni yai no he kana karanjirire he mwana uranjirire atiriri no ti mwana wakwa no ende gutuika jeshi cia rera-ini Air Force onaga helicopter kamiuma na maithogo nginya gafueria gakena gakaigwa karanjirire no kende gwatuka ukarutera kwa Air Force tikana he undu mundu angeteithia gatuike ga pilot no aranjirire ucio niguo endaga arutera na Air Force ne kamona kanini ka miaka I think 16 ni ndikana ndikamona kanini ndendagirio horo wa TV thutiari TV mucie, and I have no apologies to say that tonginya tungiakorirwe amutiari na TV tutiari na TV turi anini mweroragira ki tutiari twathiga radio it's okay riu ndathi kuria gwe TV ri ndirenda kumenya andu amaingiraga TV ni ri maingagira kutonda gitoko kwendio gwakwa TV tira twa Great Wall na kaigagwo metha-ini ri gakaigwo na hathe-ini riu ri urenda gutaima ta ungitaima ukweheru utete ugitana video wone mundu hingirire TV ha so ni undu ndenda wendaga na ngai akihe neguo undu mundu endete kana gatirigagwo ndurigagwo kana gakiria karenda na nikio githomo giki gia CBE riu ndireciria atiri nikio ta identify talent ya mwana talent yo agirumirira nayo ithie gatuika aba kwenda undu ni passion egocoka careerize na talent ya to no kona passion ando na talent ugo Njoroge mutionire githurano kia 1992 acha twakigwa na radio ona kia 97 radio was sufficient ona kia 1997 mutionaga actually kama ungithi weka research yako ndo 1990s early 90s tuge kuma 1995 gocoka na thutha kendo ge mari TV ona ale mari na TV stiari cia kala to gutiari thitima kundu kuingi thitima irokire na Kibaki 2003 haya yes some of these luxury straight yana cio tutiari haya na nikionaga mundu ri wa Amerika maitu agura endaga kugura TV nene nigetha aririkane kwaga TV munini atiriri yani ona wakuri kwa TV ndio ni ndirikerea yani Njoroge mutiakorire turacekerera mundu ta Dionysius ni MCA wa kuria Githurai nitukurania ciria nyingi ciigi horo wa nginya ugarega ni aragutiga wira ni tondu wa motungata na gukorwa kihinyiririo ni thirikari kana utongoria wa thirikari ya kaunti yake ya Nairobi kwaga gukinyiriria motungata na maundu maria erire aikari mujuriria kiurio kimwe I will ask arauga andikire marua no ndaneanire ndasainite no marua ni marikirwo no warikire marua macio agikora ndikage ika handu computer-ini yake koguo tanjuriria kiuria kiu no warikire marua. That's a very critical question. Yeah. Niwe wandika marua auga maya gacaina mweri 1 November acoka auga ni marikwo who leaked nari yaika akimandika. Good morning. We muko now tukorona Charles Gakuo Air Travel. Okay kuda mai